Onjoria a biacara nini kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marĩkĩtie kwehererio marĩhi ma igoti rĩrĩa makoretwo makĩrĩha na nĩ kumana na moritũ marĩa makoretwo kuo ma Covid-19. Hamwe na onjoria arĩa mehereirio marĩhi mothe ma igoti nĩ endia a thoko, endia mĩarĩro, atwarithia a bodaboda ũndũ ũmwe na matereba a tuktuk, gũkũ nakuo onjoria acio angĩ makĩehererio nuthu ya marĩhi marĩa makoretwo makĩrĩha. Ah, mbeca icio andũ andũ acio nĩma- andũ aya nĩ makenete mũno tondũ ta rĩu mbeca ta icio ũrarĩhaga gĩbaũ gĩbaũ ngũnia ta ici nĩ ũngĩrĩhĩte makĩria ya ciringi hakuhĩ ngiri Ĩ, na rĩu twehereirio ũguo rĩ mbeca icio nĩ ciratũteithia tondũ okorwo nĩ ma- nĩ ũndũ ũngĩ ũrekaga ta rĩu ciana nĩ okorwo wĩna ciana nĩ ũkũrĩhĩra ciana school fee kana nĩ ũgũteithĩka na ũndũ ũrĩa ũngĩ okorwo nĩ kũrora bamĩrĩ yaku. Ndeto ĩno ĩheanĩtwo nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Kiambu ndagĩtarĩ James Nyoro ũrĩa ugĩte ĩno no njĩra ya kũhũthĩria onjoria mũrigo na kũmahe kanya ga kũhũra biacara matarĩ na ciagago cia magoti. Twendi per day nĩ mbeca nyingĩ mũno tondũ icio nĩ kĩndũ ciringi 120 wiki ũngĩtara kĩ mwaka nĩ kĩndũ 7000 ũguo na na kĩndũ. Nĩ ndeto ĩiyũkĩtio na njĩra njega nĩ onjoria makiuga nĩ mekũhota kũng'ethanĩra na moritũ marĩa makoretwo kuo kuona marakoretwo maremereirwo nĩ mũrigo mũritũ wa igoti kumana na gũcoka thĩ gwa biacara. Mau kwehererio nĩ makoretwo marĩ ũteithio mũnene mũno harĩ ithuĩ onjoria tondũ ta rĩu ũngĩtuĩka hihi nĩ ũgũka ũkendia ciringi 500 kana 1000 ũcoke ũtuĩke nĩ ũkũrĩha ciringi 50 kana 60 na nĩ wakinya nĩ wehererio nĩ kuga atĩ he handũ wanyitĩrĩrwo na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Onjoria thoko-inĩ ya Ruiru arĩa nĩ makĩria ma 2500 na arĩa matonyire thoko njerũ ya kĩrĩu mweri ũmwe mũhĩtũku nĩ makenereire ndeto ĩno makiuga ona thoko ĩyo nĩ ĩmateithĩrĩirie kũruta wĩra na njĩra njega mũgarũ na hau kabere kũrĩa maraikaraga magĩthamathamagio nĩ mbura hamwe na mũhatĩkano. Ta rĩu ũguo tũrũgamĩte haha hangĩrĩ ndoro theri na hĩndĩ ya mbura mĩrigo ĩkoirĩrwo mũno, endia makoirĩrwo mũno na indo ici kaingĩ na kaingĩ iria twendagia citiendaga kurĩrwo. Gavana nĩ ekĩte wega tondũ wa mbere nĩ tũcokete thoko thĩinĩ ithuothe na rĩu customer nĩ maratũkora tũrĩ hamwe ithuothe. Arabu ũndũ wa kerĩ rĩu tũtiraurĩrwo ũrĩa twauragĩrwo, twĩna thoko thaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Njũgũna.